Oriri uteti wa githurano kinene kia mwaka wa 2022 ukoretwo anyitithitio thinga icigo-ini itiganite cia bururi. Ndereti yegie kumbwo weru gwa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC mbere ya githurano kiu ni thiite na mbere kwiyumiria. Guku ateti matiganite makiruta mirugamo ngurani ikonainie na riendekithia riri. Waisha ikuhi ni riendekithia ria riboti ya kamiti ya BBI iria kumbwo gwa kamiti njeru ya ithurano mbere ya githurano kinene giukite. Arita njira ya gucokia mwihoko wa Kenya kuri kamiti ino hamwe na mendekithia mangi undu uria wonekete kurakaria kamiti ino. IEBC no nginya ikorwo properly constituted. Ndigethe igie na mandate ya kuhota kunyita referendum ino itwarire muingi. Kuhitukira ndumiriri ya muikariri giti wa Fula Chebukati, IEBC ni yukiriire mendekithia maya ma riboti ya BBI. Ikiuga mutugo uyu wa gukirira kamiti ya ithurano ti mugeni kuona ukoretwo ukihanika thutha wa ithurano ciothe nene kuma mwaka wa 1992. Chebukati agithie na mbere ugite undu uyu no uthararie uigiririku wa kamiti ino ta uria uheanitwo ni gicunji kia 88 gia katiba ya bururi. Kura inaamuliwa na wananchi pale kwa polling station. Kwa hivyo chairman anaweza kuwa mtu yoyote, commissioner anaweza kuwa mtu yoyote, na sisi tuko tayari, and we have confidence in the institutions of our nation. Kwa ihinda ria miaka 3 mihituku, IEBC ikoretwo igitungata na makamishna atatu thutha wa acio angi gutiga wira kumana na githagathago gia githurano kihituku. Na kiria Chebukati hari ndumiriri yake akuruhanetie na gukorwo hari kio gicungiriirie mendekithia maya ma BBI. Akiuga ndereti ya kwaga uigiririki kwa makamishna kamiti ino na iria ikoretwo ikihunjio ni ateti irongoreirio gucogera muingi gukirira kamiti ino na aruti wira ayo undu umwe na kuhotithia gukinyanirio kwa riboti ya BBI. Gutiri kindu kia bata gwitikagira verdict tondu gwatikira verdict ni watuma bururi ucoke the temperature na bururi wote guthi na mbere tondu ithurano citiukaga nigetha itige bururi wi mutihangie. Ithurano ciukaga nigetha gukorwo kwina kindu githa continuity ati gukorwo kwina thirikari ingihota gutora bururi na hau mbere. Magi ma mendekithia ma BBI ni makamishna IEBC guthurimwo weru niguo gukurana kana mari na uigiririki wa kurugamirira githurano giukite. Undu umwe na kamiti ino gutungataga gwa itena ria miaka 3 na iria ri no hoti wa kweruhio itena ringi rimwe tu. Kana tabu ni imwe ya electoral commission reke twitikire ati aria mathiaga ikihitahitano-ini matongorio ni kwenda bururi wao ati ndu ucio witagwo referee au abiringi nuga ati matha ati ndekanite ni ciathira no we ubingite ngoru imwe koguo no ahotwo tondu we wi ngoruless ugetikira. IEBC na huo mlolongo wake mzima wote kazi yao ni kuhesabu chenye kimewekwa kwa ballot box na wananchi wa Kenya wakati huo ukifika. Riboti ino ya BBI itanyitwo kurugurio kuri muingi muthenya wa mwambiririo kiumia giukite. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.